stesheni ya Inoro TV. Gatha shamonya mwiroreri ni kunyitanira na ithe twikurehera mohoro ma ithariri na ni mohoro na njira nguhi gikunyita ugeni ni njitao Kate Muthoni na tukianjiria mohoro maitu ma matemo kanjo ya magavana ni iraganite na mubango wa thirikari nene wa guthamiria arigitani a mubango wa UHC kuri thirikari cia county kuria county ciugite wongererwo thirikari nene akorwo thirikari ndikumahe muigana wa ciringi bilioni 7.7 iria irabatarania kumaigithia mawira o hamwe no guo marenda thirikari nene irekereria ciringi bilioni 9.4 iria arigitani a mafatie kurihwo cia kurekia kandrathi ciao. Ndumereri-ini yao magavana oho maugite matiragura guoya wa kuhinyiririo ni thirikari nene guthamiria mihango ya thuguri mutambo-ini wa hamwe wa thirikari makiuga ke watho county ni thirikari kiumbe na koguo thirikari nene ndire na hinya wa kumathingiriria maundu kia hinya maria mangithararia uruti wao wa wira. What the minister and his people are trying to do, they realize this thing is coming to an end. They have failed to provide sufficient funding to absorb these people until their contract has come to an end. They want to set up the counties against their workers by saying it's the governors that are refusing to have you on permanent and pensionable. It's not the case. All we're asking is, rather than provide money for some odd 7 or 8 or 9 or 10 months, whatever money they are talking of, and leave us with a problem of absorbing these people, we have a 4.2 trillion budget in this country. Why not provide sufficient resources to keep these young Kenyans on permanent and pensionable in perpetuity? And all we're asking for is deal with the issue of the gratuity. That's the law. And increase our equitable share by 7.7 billion going forward. That's all. But what they want to do is to send them to us, and after 10 months, probably even incite them to strike in front of our county headquarters. We're not accepting it. Enough is enough. The world over, and I've said this many times, decentralization, devolution has been killed through administrative fiat. And what we're seeing is one administrative fiat after another that close back, devolve functions to a national government that centralizes it with a lot of threats and intimidation. We've been elected by the people of Kenya. And the Constitution is very clear that sovereignty of the people of Kenya is exercised at 2 levels, at the county and at the national government. As governors, we are saying no to threats and intimidation. Nimemsikia waziri akisema kwamba tayari kuna kaunti mbili ambazo ziko tayari kutumia mpango huo mpya ambao mtambo huo mpya wa e-procurement. Tukiangalia kuna matatizo sana hasa, na sijui ni kwa nini Kenya tumependa kupitia mambo haya ya hii sana. Unaona tuko na e-citizen, sasa tuko na e-procurement, pengine tutakuwa na e-voting very soon. Na ni vizuri tujiulize shida hizi zinaletwa kwa nini? Serikali kuu na serikali za county zina uwezo wa kuendesha mambo yao bila ya kuwa na ushirikiano wowote, na kwa hivyo tungetaka tuseme kama counties sisi hatuna shida na e-procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi. Mwisho kabisa tungetaka tuseme tuombe serikali kuu iendelee kuheshimu
ugatuzi na katiba kuu ambao tumeweza iliyopitishwa na Wakenya. Wakenya walizungumza kupitia kuunda katiba mpya, heri itekelezwe. Juzi tu rais ameweza kusherehekea kutuongoza katika sherehe ya miaka 15 ya kusherehekea katiba mpya, lakini sherehe hizo hazitakuwa na maana kama hatutaweza kuzingatia katiba ile ambayo tulipitisha. Tukithi na mbere kumurika ciĩgiĩ thirikari cia kaunti, ũhoro ũrĩa ũreyumĩria nĩ atĩ hakuhĩ MC 100 kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmekĩrĩte kĩrore itanya rĩa kwagũra Gavana Johnson Sakaja ũrĩa matemanĩirie thitango makĩria ma 20 iria ithararĩtie ũtungata wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũbango ũyũ ũtongoretio nĩ MCA wa Kileleshwa Robert Alai ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere Nairobi rungu rwa ũtongoria wa Gavana Sakaja, na nĩguo gũcokia riri wa mũciĩ mũnene Sakaja no nginya athiĩ. We are very much ready. We are going to impeach Sakaja. Ona gũthia tia kana atia, ona torerio no kana no, ũmũthĩ tũratigĩra nĩ twagwa nake. Lazima tanguka na yeye. Mũrateithania atia. Nĩ arariganĩrwo kũrehe maendeleo, no ndarariganĩrwo kũrogota mbeca wodi-inĩ ya mũndũ. Nĩ mahĩtia manene mũno, na ithuĩ tũkũria andũ a Nairobi manyitanĩte na ithuĩ. Tuhote kwamba kweheria thina uyu niguo tuhote kundiru na kihonia. Wira ungirutwo ri ithuĩ tirenda kumenya no kuruta wira. Korwo ni NMS icoke na irutire andu wira ri, matawa magie ri, kugie na security ri, ciana citu cione kundu gwa guthomera ri, tugie na thukuru njega ri, arigitani marihwo tondu riu mena mieri 3 matari marihwo. Arigitani maturaga guku makuaga bana magatura guku nginya magomaga. No kamathikiriria. Wodi iria ciri kuria Mamaruce itiganaga. Atumia makomaga kitanda atumia 6 tondu kwina unyihu wa maodi. Twanekira budget tondu ni ngoragwo committee-ini ya health. Mbeca ikamisa prio tu. Tugekira milioni 100, tugekira milioni 100 ria 20. No undu ucio ndukaga kuhinga. Twina mathibitari maingi, twina Mutu-ini hospital, twina Mamaruce Kibaki hospital, twina Bagathi hospital, thibitari icio ciothe ciena thina. Tukithi na mbere haho no ithiĩte na mbere na kũgũmĩra matũra ma TPs mũhaka-inĩ wa kaunti cia Naikuru na Narok kũrũmĩrĩra njatũkano cia ndũrĩrĩ igĩrĩ. Aikari itũra rĩa Kahuho mũico wa lami wa dini ya Mau Narok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru maraire na wagagu thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ batoni ya nyanake iria imundirie nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ngero icio cia ũtukũ ihanĩkĩte thengia wa kabiũ ĩrĩa ĩragathĩkirwo nĩ maabithaa a ũgitĩri arĩa maraire mwena ũcio, no athuri kuma ndũrĩrĩ icio igĩrĩ nĩ marantabania mĩcemanio ya gwetha thayũ. Na tukiuma nja wa bũrũri o hanini tu makĩria ma andũ 622 nĩ makuĩte na angĩ 1,500 makagurara bũrũri-inĩ wa Afghanistan kumana na gĩthingithia kĩrĩa kĩhanĩkĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gĩthingithia kĩu kĩhanĩkĩte kilomita 119 kuma mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Kabul, na gĩthingithia gĩkĩ kĩhanĩkĩte andũ aingĩ marĩ toro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aingĩ ao mathinĩkanio nĩ nyũmba thutha wacio kũmomoka. Mĩhang'o ya gwethana na arĩa mathikanĩtio na matigari ma nyũmba na kuhumburia mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte nĩ irathiĩ na mbere, na rĩrĩ ti rita rĩa mbere kũrĩ na gĩthingithia bũrũri-inĩ ũcio, amu andũ 1,000 nĩ makuire mwaka-inĩ wa 2020 thutha wa gĩthingithia kĩnene kũhanĩka. Na rĩu tukĩmũreka ciĩgiĩ gĩthomo, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rĩu maugĩte nĩ maranyita mbaru mendekithia marĩa makoretwo kuo ma kũnina kĩgĩna kĩa basarĩ na gĩthomo gĩkorwo gĩtarĩ marĩhi. Makĩaria marĩ mũciĩ wa ciana cia Ndigwa Kahawa West, maugĩte kwa ihinda iraihu basarĩ cikoretwo igĩtũmĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra ngumo na kũgeria arĩa mangĩnyitana mbaru. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩna riboti ĩno. Mendekithia makunina kĩgĩna kĩa basarĩ na gĩthomo gĩtuo gĩa tũhũ kaimana rĩu no mathiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ anyiti itemi. Gĩkundi kĩa Alekas kĩa andũ a wendi mwega arĩa maceraga mĩciĩ-inĩ ya ciana cia Ndigwa matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Mũirũrĩ wa Macharia makiuga atĩ nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Ikinya rĩu rĩrahĩtũkio nĩ thirikari rĩa gũkoragwo ciana ciothe no ikorwo ikĩhĩtũkio kana gĩthomo gĩkorwo gĩa tũhũ. Ũndũ ũcio no ndĩũnyite mbaru mũno tondũ ciana ici nĩ ikayaga mũno, no gakoraga na rĩngĩ woka kwĩna imwe itarathiĩ cukuru, na gakoraga kwĩna ciana njũgĩ mũno, no rĩrĩa ciaingatwo ciakorwo ci mũciĩ nĩ ikoragwo ikĩhĩtũkĩrĩrwo na syllabus yahĩtũka nĩ yahĩtũka. Ningĩ hoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũguo, angĩkorwo nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa tũhũ nĩ ĩrũgamĩrĩre
kuma thĩ nginya igũrũ. Maritio marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Victor Initiative Kahawa West makiuga atĩ kaingĩ ona rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkũheanwo matũũra-inĩ gĩthiaga na ũrĩa cimeretie hĩa. Propose gĩthomo gĩkoragwo gĩa tũhũ tondũ ciana cia children's home itikinyagĩrwo nĩ bursaries icio na bursaries iheanagwo kũringana na ũrĩa andũ moaine. So ningĩ propose gĩthomo gĩkoragwo gĩa tũhũ nĩguo gĩkinyĩre andũ othe mũnene na mũnini. Kithia rĩu niĩ no ndĩriunge mũkono tondũ rĩrĩ bursaries ici rĩ ũrakora ciĩna andũ aingĩ mũno na ciana ta ici tirakinyĩrwo nĩ bursary ĩyo tondũ bursaries ici ciheagwo kũringana na ũrĩa andũ mamenyanĩte. Rĩu niĩ akorwo twĩna igweta na MCA wa gwitũ akahe bursary tondũ nĩ anjũĩ. Ningĩ enda bursary icio cininwo gĩthomo gĩtuĩke gĩa free education nĩgetha ciana ici iteithĩke tondũ nyingĩ ciacio bursary onao mationaga. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte kuona gĩthomo no kĩo mũiganania. Mbeca nyingĩ cikoretwo cikĩũrĩra moko-inĩ matagĩrĩire na kwaga gũkinyĩra nginyagia ciana iria cibatarĩtio nĩ ũteithio. Bursary nyingĩ itithiaga kũrĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩreceive bursary icio nĩ gũkoragwo na andũ arĩa mareceivaga. For example ithuĩ ta haha home ĩno ona ũndũ ũngĩheo more bursaries tondũ rĩtwa rĩaku rĩtingiumĩra more than 3 times. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Thegio Wero nĩ riboti tũgĩtigana cia gĩthomo tũmũrĩke cia ũrĩmi kũrĩa thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana mũhiũ kũrĩ onjoria arĩa marendia mbegũ cia kũhanda ndawa cia ũrĩmi o hamwe na bataraitha itakinyanĩirie ikĩro ĩkiuga ndĩkũmaĩrĩra kũmatacũkĩria makinya marũrũ na oho kũmahingira biacara ciao. Mwandĩki mũkaru wa ũrĩmi na ũrĩithia Paul Rono augĩte thirikari nĩkũrĩire mũndũ o wothe ũratabania biacara cia maigĩrĩra bũrũri-inĩ naguo ũthuthuria wa gwethana na tũrĩa nĩme acio nĩ wanjĩrĩirie. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwena wa Endebe Trans Nzoia, Rono augĩte nĩ arutĩire mũkana arĩa marageria gũthoga rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra ya ngungo rĩrĩ thirikari ĩrenderia arĩmi mbegũ thuranĩre nĩguo kũhũra njeki rũhonge rwa ũrĩmi. Kenya mzima lazima wapate certificate kutoka KEPHIS, na kama kuna kituo au Agrovet yenye anauza mbegu bila authorization from KEPHIS, nataka kumwambia KEPHIS hiyo Agrovet ufunge mara moja. Kama anauza seed na hawana authority na weke ndani. Tunakusanyika kila mwaka annual research field day ili tuweze kuwafunza wakulima wetu na the new technologies ambazo tunazo na maendeleo yote ambayo inahitajika tuwe nayo ili tuweze kupata mbegu iliyo bora. Na tukira mwena wa gĩcũa-inĩ thirikari ya kaunti ya Lamu nĩ inyitanĩire na ngwatanĩro ya kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩguo kũrugũria mũbango wa kũgitĩra hũgũrũrũ cia iria o hamwe na kũgacĩrithia ũgendi. Mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timami. Gavana Timami augĩte kaunti cia gĩcũa-inĩ cia mabũrũri matiganĩte no igacĩrithĩtie ũgendi igĩetha marĩa matũrigicĩirie na kũgitĩra irio nĩguo mĩmera ĩrĩa ĩtakũraga maĩ-inĩ marĩa magĩko ikũre na kũgacĩrithia nyamũ cia maĩ-inĩ ta thamaki. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa UN Habitat nĩ rũhũrĩte mĩbango ĩno njeki. Hii ni open space na ukitembea Lamu upande wa baharini, hii ndio eneo ambalo lina nafasi kubwa kuliko maeneo yote mengine. Kwa hivyo na pia kwa vile hospitali iko hapa, tukaonelea tukiboresha hapa kwa sababu watu wengi huja kutazama wagonjwa, wengine huja kupata dawa, na ikiwa hapa mahali pataboreshwa itakuwa ni ubora kwao. Mradi huu wa Lamu ulikuwa ni tofauti kwa sababu ya Lamu ambayo inavutia, it's a UNESCO heritage place. So tourism, culture and heritage, na haya mapambo yote ambayo tumezungumzia hivi sasa pia ni kwa sababu ya kulinda hii nchi kavu ambayo iko huko na ile bahari ambayo iko. How do we develop our cities but bearing in mind the sea that we have, the natural environment, so that we can create resilient cities that are inclusive with all communities, but also ensuring we safeguard the future of the sea, the mangroves.
Gikundi kia atongoria a kanitha kuma gitaro kia Rift Valley ni mamenereirie ciiko cia ungumania iria ikoretwo kuo makiuria muingi kunyita mbaru bara ya kuhukia mutugo ucio. Makiaria mari mwena wa Eldoret matongoretio ni muthikabu wa Catholic Dominic Kimengich ni moretie thirikari irute wira wa kuhukia ungumania handu ha miario tu. Maugite ungumania ni ukoretwo uri muhinga munene hari uthii wa na mbere guku bururi-ini. Kwanza kama kanisa hatuungi mambo ya ufisadi. Hatuungi. Kwa hivyo kama kanisa kwa sababu ni chanzo yake natoka kwa Biblia. Tufanya haki, tutenda haki kwa watu wote. Na kama rais ametoa mawazo yake kulingana na mawazo ya Kikatoliki, bila shaka tutamunga kwa sababu anazungumza mambo ambayo pia tunazungumzia. Nani sasa atakuwa atasaidia watu wetu ikiwa sasa imeanzia hawa ambao tulikuwa tunafikiria tuliwachagua ili waweze kusaidia nchi yetu kubuni sheria ambazo zitasaidia nchi yetu iweze kweli kuwa nchi ambayo zote tutakuwa tunajivunia. So tunaona kweli hali hiyo imefika kiwango ambacho sisi kama wana Kenya lazima kila mmoja wetu tujiulize tufanye nini sasa na ni njia gani ambayo tunaweza kumaliza mambo ya ufisadi. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti atongoria a kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathi Gachagua nĩ mamenereirie mũtugo wa Nyanake kwĩyumĩragia na gũcũngĩrĩria ngũĩ o hamwe na gũthararia mĩcemanio yao. Atongoria merekeirie kĩara kũrĩ maabitha a thirikari na ateti a mwena wa thirikari makiuga nĩo marabanga Nyanake ici na makĩria rĩrĩ kambĩini cia ithurano nini inyitĩte thing'a. Wangari Maria wa Muigana nĩ na riboti ĩno. Ni musemanio wa kiuteti ugitongorio ni mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji wa kuhurira ndebe kiama kia DCP itura-ini ria Kirie mbere ya Rugongo. Musemanio urambitio wega na nyimbo na muthugutho. No hindi ria atongoria marambĩrĩirie kwarĩria muingi nirio kurerikana kũraumbuthũkire Nyanake cia ngũĩ na cirambia kuhũyũkĩra ateti aya. Na hau bukirira iromba na ndagika itarĩ cihi karatuĩka kahinda ga kagũrũ ndeithia. Ateti aya aria ni aruna a hakuhi a uria wari munini wa President Rigathi Gachagua maracũngĩrĩirio gwĩthara na maracokire kwarĩria muingi thoko-inĩ ya Kabũgua ka nyama. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene akiuria ateti maheane mweke mategũthoganĩra mĩcemanio. Sasa wewe unaleta goons kwa mkutano ambayo iko na kina mama, mkutano ambayo iko na wazee. Semeni shetani ashindwe. Mukunji akiuga tharĩkĩra ici ni wĩira mũiganu wa ateti arĩa marang'ethanĩra na mũhũranĩri wa kĩama kĩa DCP ni marĩkĩtie kũingĩria heho. Huwezi anza siasa alafu uanze na vita na ushinde. Wewe kama unapanga goons inamaanisha ushaanguka chini. Kwa hivyo wewe Kivuli, sababu sasa wale watu wanatunga kuja kuharibu mkutano kama hii. Akabotimia mshirika na mweka badikira ile sora siakwa. Wako mwendelea mara kwa badikira ile ngomekira muziko. Bila neno kama sio. Baruto na neno ya kieke ndago terande ke mshomanyo wako ndago kakubanda kayaki au kere. Hata ndio kile vitanyire ni yake na neno. Wameikiza baridi hawajaikiza baridi. I want to condemn siasa ya fujo. Nundo koria Kirie na tiga muthuri umwe mamite bau nje bau kibaro ritwauma. Dise kani kwa ringwa ne thiga kana kwa thiatia. Shetani afanya nini? Mundu etana musemanio enda upeane sera yako. Kambĩini cia gwetha mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mbeere North nĩ cihũrĩtwo cabi cikioneka tarĩ cio cigũkorwo ratiri ya gũthima na hinya gatagatĩ ga kĩama kĩa DCP na kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thank you Wangari Maria ni riboti yo na umurareri ni ututirihira mohoro maitu na njira nguhi indi mohoro mana mangĩ ni tukurehera na njira ndikirushe hada themwe na thaithatu ihinda riu ukorwo na Mike Jega no kumania na hanga kwendithĩria hwainĩ mwega ni njĩtagwo Kate Muthoni.